Roria tengeti. Nataka ya umudu gutibuka. Mwana riku. Ni wira wa ndagani. Ana musukora wa ngoko. Rona ngiti ore abana muthenya wa mathiko. Kari we wathika bandu ba murume. Nimsina gukuru no kuri marari maru ngi ngo ina bata muno. Ndiafura mundu to guikara musito we. Ni ndisikize family. Uko ni usafiri family. Ngo tu wira wa kivanga tu. Karibu huko mtange ndo kwa na ikare. Ni ona ngombe isire ingiri. Yesuwe nyandata ngorera harewe. Soyo. Muite. Kana kwa nani? Lucy. Aya mesera ndo yokuri. Noti ivanga hizi ciaku na kuu. Wate panga huko. Sokia kivanga na kuu. Tikona okana ivanga. Au oka ta muri ugakinya rucio. Tugusariria mbonda kana. Adi ore arutaga wira noke murume aturaga aikaga ati anegenaga. Wagedio ate ibi. Sayo daro kana oke aba. Sayo daro kana mathaa matano. Sai eirio. Muthenya mugima kimundi. Lucy. Nakio ingatito maita 50 murume gu agigakua. Oro katia. Ndia. Nduthie kiria. Nduthie iria cietagwa Miss Empu beauty project ingene cikinya gwo gumura kinya. Anyway. No beauty pageant. Mana mbere anguri tikiria ya tureta. Shuari. Uyu ni mucie. Uyu ni mucie Lucy. Murume gu akwa kale we wakuire. Na tiga uguo. Yani kutheria guku niko kurabatara ureterwo eri mari andu. Tukuretere National Youth Service kutheria guku kana. Lucy kule mari mandongere marima. Ni magana kora mugondari. Oli magana kora mugondari nginya kwebonye ni webonete ngia. Wina kanyoga coko muno tambo thikire jambe nguria kiuria riu kirega tumatu tukava. Turariria ate nawe. Turariria atia. Mutango tabutire. Turariria ate goro ria turai guku. Murenda ndi. Turaririo thame tiga kumburia ciuria. Turaririo iki atia. Turaririe uthame. Ucoke kwanyu. Ututigire ciana. Nitukumenya ura tukuirora ciana cia maimbura tha itingi na mani. Wethie ciana ni tukurera. Ndambe mbi kona ni ratigirwa guko ni muthuri wakwa. Gutigwa ni muthuri ni kuga ate kumugunda we wenyu. Muthuri tabothikiriria. Gutire mutumia umaga kwago kana mugunda. Wewe mugunda guku. Urari na mugunda ni ndina mugunda guku. Mugunda ni wa makothe. Na makothe atari kuniona guku ndiriku. Niona ndunginyona guku. Uko ni guturega era kwenyu. Ndakwe cira tukwa tukire cira. No. We are not here for any case. Ndositikiri ndemunyi ndemutata. Atiriwe turaririo thame utige ciana. Unasikia hivyo? Ngatigo ndonera. Tegutigo ndurathie. Turaugire uthie. Turaugire thame guku uthie wa kwenyu. Na ciana ni turoire. We uthi kwanyu. Karurumo na tharua riu agorokoro kiranitiga ya kawanjaro thiete piu. Enda. Na ningienda ikithie gukinya tha fulani aba. Ukoro wi ya kwenyu na kuria Karurumo. Yes. Tarua agorokoro we munu na kuria kawanjara. Riu guku na kwira uthie na ume no thie piu. Mugunda uyu fati kurimo no tuike faida kuri andu. Riu ni ndwe ino ni aipukutu aipisha huku. Ili kuimbisha familia. Riu na kwira thame no thie. Simple. Ufati gucoka kwanyu. Kimbe ciana ndirocire. Kwa endo kingi gukuiga guku. Ciana ni rathire nacio. Na uthikiririe. Na wigue fiu. Urigani ndari muiruguo. Tambo tigana nake ategwatia no mwekire undu. Uyu no athiko. Umesikia? Urigani wari muiruguo. Ugwate njiro thie kwa.
Karu momo kale mai. Omuda no nginya urutire wina baida. After all, in fact ona murume gututiro ya ati ni muikani. Ati ucio regu ati ni muikani. Ari muikani. Ana ndakuigatete maita maigana. Wana kora maya vikani ciana ni turocire riu bata waku wa ciana ni ukorererwo wari meindi gwake. Teka uguo. Thaa ithano ukorwo umagarite no kathie. Ni twetikanirie uguo. Ni twetikanirie uguo. Utigo ndo nirathi. Mona ndiria ng'ombe bare mukiuga ndiri ya thibitari. Kwa vatara na bili ya thibitari twari bana. Bili ya thibitari ya magana maire, ngiri magana maire. Na insurance ya reva ngiri gana ria twe. Wale bo insurance ikiri. Ndio ira iguru aite ne kwa ira. Ng'ombe ici cio nti mona ndiria ne cia ngiri aite. Kwa ira ng'ombe cigana tukombe turavana mikangu ava. Nginya ngorwe. To amaguku to akeguku. Kwa turae tucokie mbia cietu na nduiga turateithagia. Wera to rutaire mundu cio ntongeagira kwireha. Ati mbeca. Muturendirie nundu kurae kwega. Ona riu ng'ombe riu ingibana ming'ao. Goko ndio botete kana ukubota ng'ombe. Riu ruze kongo ndagukwira na kwa twarikia riu. Igikinya thaa ithano. Thaa 10 sorry. Ukorwe guku tai. Na tathikiriria. Tena kwa makini sana. Turaigua ati ni wathiaga wira-ini kwa kwetha mbeca. Mbeca tayari tumechukua. Umesikia? Next of kin hakuwa wewe. Hakuwa wewe. Pesa tumechukua. Zimechukuliwa kwa hivyo tiga utinda ukinganga utasoko kwa. Ni tuoza tuthirivia na fees. Yes. Riu coka na ndice uria ureka ucoke na arabu ru tarori. Tathie. Ciana icio kwanja muraithirire ko. Kwa sisi yako. Kuri mwana waku au? Those are my brother's children. Ciana. Kwi mwana wokire nake gukwe. Ona kou ari iguru. Arona uguo agakena akamenya ithuĩ nama nĩ mwandĩithia tondũ nĩwe we hatirĩ gũtirĩ ndũngĩteithia naguo. Saa 10 wewe umetoka huku. Umesikia? No tigana nake utaurania nake no ego atia bata kwa. Origanĩrwo atĩrĩrĩ warĩ mũiru. Umesikia? Nĩguo kanjĩta mũiru. Nawe nĩ ũgwĩtĩkia atĩ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ nĩ ndĩ kũmenyekana waciarĩirwo gũkũ. Atũgũkore gũkũ thaa 10. No gũconoconoka ndĩraconoka no ndĩrakwendaga gũtwara barabara. Yatwa. Tigana nake. Ndukoro wa metotoro retie. Kwa kororari. Ona ni thoko nĩ mbirigori. Kone mbirigori ndũngĩtũragĩte tambire tete miteri. Oi, yukarĩrĩre kũu kaburi. Saa 10 uko hapo. Saa 10. Alisa ngapi? Nora ngapi? Makode. Wanda na uko kwa. Ndio ngonya ukienda na leki. Tukule jakiombe. Unaweza wewe. Kivura tambiro ya japa. Toda kaingia nyumba. Unareja tarodi. Sasa pata sasa kiuba wale. Banya. Ndio tukipembeleza. Mtoto wangu katikuma pesa pesa. Yes. Onena ukinya kiriite. Oyo kwanza toka tinangia makala tukana thiko ndio na. Oyo no oni in fact igana yake no kiri. Eno yothe ne tumeria kumeria arabu. Kwa ndo ngwiciragia. Bandu ava tigarie tangirire tutakwomora. Twomore nyomba ino ciothe cia ng'ombe twakia fresh Ngwiciragia atiriri. Mbeci iria tigarire twendia ng'ombe imwe ri. Tucitumire turi innovate guku. Icio turatigarire. Yes, tulipe gwikara wega. Arabu kuna maana ya kuiga kinyomba ta giki. Cha. Kiu ni kigo kia mundu wa wira. Tuguthukuma mbeci itahana mbeci. Yes. Ino ikare mundu wa wira. Tukinekera fence kuonthe. Na kwathaka twikire ya thitima. Angeno tengoro ni maini meni anga mundu. Nuko my brother mara mwirutaniria. No ni arigo atiri. Ni no wikie mutumia wikie thina. Yes. Yani uvikie mutumia utonge kana uvikie mutumia uthine. Your brother ni guthina thina. In fact gikirita giko. Ani stress cia muito uyu. Ngwai turamutiga niki? Tumemwacha kwa nini? Twamutigira ndui. Kai turamwitigira. Ni athi.
Alo. Mami weko. Atega ukite ukinyete ku. Ara uko ngwithi indo twiruke nawe. Koko gutire karika. Ati kwa ukite? Kwa thi atia? Koko gutire karika. Brother yake arayathana marenda nyume guku nginya ciana ni marakuire. Hai. Asa. Ambatiga goka kwa thi atia? Ngai mwathani. Aya ndingiumiriria ringi mami. Na kabarire thake mai guku. Nao ni nao magiriria no riu ndingiumiriria uka ngwithie indo. Kaba ume kwa kuthiete ko. Ambatiga mboke. Sawa ukatune tukwaririe guku. No kondora ndiga turathie nawe uka ngwithie indo. Ndio muraria nake na thimu. Wataigua ukiugitu. Ndio kuzi mukoragia nake na thimu. Muraria nayo. Tosa thimu yo. Hata hiyo simu. Oya no tie kurunga di. Ubataire gukorwo thiete. Tara no makoragia nake. Tumia wa mundu rai direct aratumira kabambi. Ona thimu ya musee nayo ni irathire kana naguo no turathire nayo twendia. Kwa thimu ya musee irathire ku. Mutia kuira cionthe nginya kivande. Ane gutie kwariria ndu. Makoragia na. Mamu ni ngino riku. Timone no korwo ni aragia na mamu. Ni mamu riku ucio. No ana kure karurumo. Isi ama. Ana nikio. Ndiu. Mamu wa ukite we. Ungiambiria kumbivuta kwa tukurwa tamunyite thimu tabaruke akabaruke. Riu. By the way my brother. By the way I want to be. By the way you are nice. Mid. We smile. Tamangani tukuvitania we. You smile na ungeario tukutukutoka ni tukona. Ya. Mamu. Ya, angano wao ana wewe uke. Ngambuke. Karibu eh. Muriega. Tuyega muno mamu. Karurumo mwauga atia? Kwa tugutina thina Ya, okay. No kwa na ngambuke ngethanie. Karibu sana. Asante. Oi. Ya no akinya? Ni na kinya. Ya, tuko twina undu. Noka tukarangagira na mwari gwa bandu ramenya. Ai, kuma muthenya ule atigirwe ingene turonia twekara tukiuka kumuona. Mana tariu toka kumugurira indo by the way twamugurira indo cia kendo ngiri 3,500. indo anangira atangira na muthenya umwe ka kiumia kimwe. Ndakwa mundu ari gukuirwo ri. Korwo ari handu haritu na ni abataraga uteithio wa andu. No turaugire. Ne tukua nake. No wamvurira thimu ambira ati kwa ukite ko kurathia atia? Tia ukite. Riu thina uria twinaguo. Ndaraiganira ari wiki. Aratinda kiwa ni arenda gucoka ya karurumo. Riu araga tumuthaithite kuma iroko tukarigwa ingi riu ni athie ni kena guku tutiramuria kindu, tutiramuria mugunda, twene tumutamburite. Riu guku riu ni ndukira tumaenda gucoka ya karurumo. Ni korenda gucoka niki? Tariu nginya ciana ri turoire ciana njikara kuma gwaku ume gwaku thiete ko angiuma guku athiete ko ume gwaku thiete ko tariu ciana ndure gutorocire ko muramucunire ciana niguo arakwirite tanyita haha mami tigocunwo tondu ciana iri na kieha muno ri na irathomagira primary na ava ino ya Kibaki citwara private nigetha iciambe imuninire ke na hora na riu ciana cia my brother nina cingi kwa ciana thina niko turendaga tu atige kuthirika ne athorure nge muno uyu akwirwa ni muthuri ciana mumucune ndari kora muvere nikio aratuvere ciana nikora muvete ati ndui riu mamu ni kwana nguragia tutethie vandu vanundu riri riu mwari gwe turarigwa atiriri no gutugeririe kumumenyerera arauga ni arenda gucokera mucii ndaregua e mwiganiru guku tariu kuma iroko tutiaumu guku tariu ogwe tariu kombenagia na negwa mbere kwarenga twa tiga ngwire ndukona na thaa ino turari uguo mbia ino niramureterete na ni kwarega kana tiguo turamureterete twamwira ati ndunyi mbeca icio nae no wende kugura nae kanyamu ngienda kure ndunine kieha itingimeroka irio no wa mbere ni mumu ciana ni ithiere muthuri ni mbere ati ko muzuna ciana riu otherwise mamu
Karurumo mwauga atia? Kwetu gutina kathina. Gutie na mbura ni gukia. Mbura tenge wirio no kwa ira ora mboco. Ni sawa. Tari wona ndera muthuri wakwa atiriri. Ona kana no akimuoe atuike muiru wakwa ni ndingiko ndina thina. Wanegwa mutumia wingi agitikira ati mundu avikia mutumia wa kaira ati mekare nake wamenya ni wenda. Riu tutie ngai atiriri ko tugwikara tutithia mucii tukiona gakore. Riu atha sikumbura no ambega mamu. Mbura no ambega. None kuraura murombo. Tukambira mbura yurete biu. Mbura yurete ko. Ya. Utana na mboco teterema. Aya, wanure gwire corai uri andu maromorirwo ni mai. Ona guku mboco ciorete kora no mbembe ni mbega Karibu sana. Nakwira muno wane ngukinya nginya Karurumo. Nuko nyuma garukia. Na inge muciari ndu cienda kumenyererwo. Tathi ugire ite inya twambe nigetha tuhuruke haha. Ona ite inya. Ya, mamu ko athie bio. Oi, niraroria ronda. Ona mburi tigakiona ko iriko. Ni riri. Ya, irekire uguo. Riu ng'ombe na mburi. Ni kwa riri. Ng'ombe imwe na mburi imwe ithaigitwo na guku niguo irarithua. Riu nacio icio ciingi irendirio nundu wa mbiru iria ingi iraikuo ya thibitari. Ngai nä atä ngwäkite maica manyumirite uguo. Mathina mama mothe kandikite atä å cio uguo manene uguo. Ndari wanai wanike mwana wakwa mbiguite nikio wanike umbigucaga kabisa kabisa. Ngenda kumbira uyu mwiri ndaithi no naiki wanaiganiria na miona kwa gitiana reke. Sasa Ngai angorore mukwe bindu njovere mathina mama mathirathire. Tiganthie matigwo na indo icio ciakwa. Nĩ ndĩrathiĩ biũ. Ngai nĩkĩo becanaga. Ithe wa bundi wandigire nĩkĩ? Mbĩtagwo mũtumia wa ndigwa. Mathĩna mama mothe mangorage. Rĩrĩ muthenya turoire ciana rĩ ti kuoya turoire ciana na ũru. Muthenya ũcio rĩ aka kanini karĩ tu rĩ enda gũgathinja. Ukathinja wanagatwa ukathinja kironda. Kahimwa kuna zile tomosile ni kina kironda. Haya bani. No Ngai ndĩ mũgarũri. Nani Ngai no ũkũmwona. Nĩmbĩca Ngai nĩ nginya ndĩthĩrie.
No, ngai ndai mugari. Mboya ngai we moya. Ati na ndaithi na Lucy. Nwanga ararekerie kiongo nungu wa giko kia muthuriwe. Nako kaukangiri kau kanene ri karakorio na guku kianda mutito-ini kohetwo karohorrio ni mundu uraunaga ngo tetire mundu cio tangira thiire kuna ngugu ngira thiire ate winga imwana mwana uri akuthuka kiongo kuthuka ate ni ndirona ta kuthuka kiongo asa ni kuthuka kiongo ndari ana ruthuguo ni meciria ma muthuriwe tatinya mbangorie wona kurehire wona rehe itiri umwithia gakuhiuhiria gacai tukuhe uhoro mwingi Chagwe ni kumaka. No ni atiriri. Tumwendete na ngoro itu. Baithe tu ya mwendu muno tue. Tumwendete muno na taru turagiria kumwira ndakaume guku. No kiongo kironeka takwa gitai kiega. Tariwi taroria guku. Taroria guku kuonde. Muci uyu haya. Muthuri wake ri. Ni mieri igana yo. Ni mieri igana. Mieri 3. Ria riri yothe gutiri undu anabutia. Kiongo kirarugire kia muthuriwe kwa undu tukukwira maitu niko turauga atiriri tukwira maundu mwana ni weka wega wauka walu tariwe kivite itiagirire ni ndagika cigana twathirie ava itwatwatarire iti we auka we Lucy Lucy ni kwa itigirirwe Mombasa ndurahaite hai riu ndureke ngwane ndo Lucy ndurete ite riu ne ke mundu riu tambotie kuthie riu Lucy raite riu auka tamwiraga kurugire cai wone Lucy raite nakwira ndukuona nyumba nyumba ivana undu tangienda gwitikia riu one kuria rokira roria kuria arathira kuria wana karumwa ni njoka tariu ngiuga the hano ko ni muraje uyu mwana ni mundu mwenda kubibiria tumae kuhe uhoro akamwira kubibiria tumae wone kana gacai tamaka baba ino uhoro munene muno maitu ararwarire kiongo muthuri wake akua tigikuo ndutige aoka tutigukwira lete ite icio lete mara kubibiria cai lete usavia mjoveria cai mubibiria mamu cai tu sawa mamu disakano karavau kavau ikarani na nyukwa va na gwekarira giki rĩu mamu no agua rĩu rĩu no agua mamu tikwa gwĩkwega rĩu tiga no kwĩrwo wĩtĩkie rĩu mũirĩtu ũcio rĩ nĩ ũramenya nĩwe ũrogĩragire mũrũme ngai mwathani nĩkĩo ũraitire thwa bundi atĩa nĩkĩo ũraitire tatiga kwaria na bundi nĩkĩo ũraitire na ndakwĩra atĩ nĩ ũndũ wa ciana rĩ ndeto icio tũracitwarĩra thĩthĩ nĩ ũndũ wa ciana atĩ ndagatwarwo cero twaimwe ũndũ ta ũcio aya atĩrĩrĩ kĩndũ anjĩra atĩ arenda kũinũka amekwambia anataka kwenda home arambĩire kwarenga twani ya mũrũ wa ng'ina na mũthuriwe anga ndakwĩra wa rĩu indakũhũrĩra thimũ ambĩrĩra wa ava waru ngere gũkinya ndũkarie mũno rĩu rĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ende kũinũka rĩ nĩ kĩu tondũ nĩ aramenya nĩ ekũnyi nĩ agũthiĩ thĩinĩ rĩu arenda kũũra nĩ kũũra wana thatiga ngwĩre nĩ tha cia ciana cia my brother na rĩngĩ tũkĩũria atĩrĩ rĩu ananyitwa wanaovwa my brother nĩ agũcoka muoyo ũguo ithuĩ twabanga tuga tũmũkirĩre gatũkire ingĩ tũmũkunĩkĩre tũgeka atĩa aca we mũndũ ndakunĩkagĩra mevia wana agakorwo nĩ mwana wakwa ni ndingĩmwĩta wakwa mevia nĩ mevia mevia nĩ mevia nĩ tatigai nĩ mũveka rũgano kwarĩ mviti ya gwĩmagwa nĩ andũ
na riu mviti iyo yaukire kingaira na igikora mutumia agikunikira mviti iyo na kirinda giake akimithitha na mviti iyo niyo yacokire kumuria mevia matikathithweni na ugawa nakorwo ni wakwa mevia matikathithwe magacoka guturia na ni mama niguo tondu riri alita muciari baitho alita muciari tondu tariu onakora nikio raitirwe aitwe ni my brother tuge nikio raitirwe ni muthuri wake no wende tumukunikire uguo nake tutikamukunikire ni asandaka mevia ni mevia riu ngwiciana wanyita riu twareterwo ite ni muragani uyurutana mwana uri wakwa ngai baba kwareciria ati ni kiongo kirathukire ndakwira ona turaikara twikuite tondu gutiri undu atangika ndaiko yothe uguo arekire murume ngai ni giko kurathiire ati mwana wakwa rutana ma riu ndeto icio atukwenda gukwira ati riu ana tukinaragia ndeto icio twikirire ivanini uyurutana mwathani ni tukwaria we ni tugucoka kumenya ura tugwika lakini ikirire uguo tondu family no eraria riu wiki uguo ta muthime uguo tu na ugi waku na no kuona uguo twakwira riu ruze ni muragani ruze no rendaga gwita mwana no rendaga gwita mwana uria wingi wana muthenya wingi wanatigane kwa yavugukire endaga kumumunda na kabisa ngarwarire marĩria tũrĩrirwo tatiga nĩ tũgũba cingo we tatiga athiaga nginya ũgũ-inĩ ati ndakwĩra atĩrĩrĩ ararutirwe nĩ ũrĩkũ ndeto icio ciogwo kogwa kwenyu mũciga kwĩ andũ maĩ ũgo ĩka ona atumia arĩa matindaga na mũrĩ we mũtumia mũratawe niona ndiana monyogo we mutumia muratawe no cio niwe turona tari uramugia uramuonia njira na nginya na mutumia ucio ri niitire murume tariwi no ese ara muthie ati kurumiria mbia cia murume kogwa aramuitaga tona aramenya arare mo milioni icio milioni igere ni cirarire murume ujirutana mwathani mwana wakwa ni no nacio ri no mamu ni twega atiri tunacio ithomithie mwana ciana gukwana ndukarie kindu ona wareterwo cai iyo tukanywe nĩ weka wega mũno waoka my brother yethoke mama na bau marathenie mami ũrĩa mamendete ndio marakuia indo ciothe kabisa mendia ng'ombe mbũri indo ciothe cia nyomba ana bahati mzuri nĩ ite icio iravoetwo nĩ mũtumia ũrarĩ na sign hava aranjokeria itenderi nĩ citigĩtwo nyomba rĩyo mami egũkũ ucio rathenua na bau ati uria mamendete na marakuire nginya ciana kone ugite ugo ngigukethagia ingi ni undu ungindiga guku ni tuthie nawe kana umererie tu asa ana kabarire ithoke mai muoyo no ndanthecaga thina ta ino aya maramba ndumumererie gutithie no tono asa ni uko ndiratigwa ndingikara guku ringi ni ambe guthina nyingi muno guti kindu kinyomba nginya taito nginya komea ngorigu ana kaba koringo gukira kwirwo maundu mamwe kwikwa maundu mamwe bakumereria na urambira nyomereria ndu riu gutithi no tono ai ngorwa nuria thina kabinda kanini tu maundu macoke magorere kumereria marakua nginya nona magikua nginya taito nginya kivande kiethoke mani mathithire makarutage mbia nakio atibata ya kwinuka rigo na wanuka varia ni muthi gwika atia na mami bau sana kavandi ngari magire mbembe ciene na kuu ni gitumira ugire nginya nyombe yo ndikavata kana ntherie kuu kugekara koguo ta kithaka nyombe ta wana indo nginya itanda na mattress ni makuire varia na mami ni takwa mauragia gaku ari mauke makue indo gutino ndu munge bota kwaria kana madonge meraithia wanai twarie tena ona matirenda kwanja mutumia ucio wa makothe kagure ara nkonyankaga kenginyankaga maguru mami auka na ndakonia mami takwa kwina ndu ni ankonyankaga uguo mami aukire mambiri kumbira ati mveke ni uria mamendete ndio ni maningaringa ucio mutumia ria ningaringa akoningaringa gutina thina kaine kio ngwese maisha ma mundu ma rucio
Kudio no ndonge uka onae. Asa guko ndirekara ri na guko ndirekara nkinya indo ciakwa ne muvangu ni kukunguira. Kuria riu baiye. Ndona nyombe vana kire kitheri gutiwa na kindu ivana anandise ivana ndwe kanitha ne mbega ite. Uko niko kuvana mama. Kabla kwa vitu vini vada Kali maundu macio makugia. Sisi no makwe. Kana mwana mama kia no tukabia kani karo. No ndo tukatwatie kavora Kavora ni ana mundu kwamba tenda kamurozo mwana ni wajire murozo araoni. Wewe mwana tukita murogire uye ikaraiwa hapa. Ikaraiwa hapo. Kara gone geko gona hau. Ndatoru ugo no ivana mamu Ndirakwira atiriri. Ndagitari araugire atiriri. Ndawa iria ithia mukundi akundirio. Ile wa fundi sorry. Ati anyuire ahirwo nyongo ya king'ang'i. Ino itagwa nduru. Nduru ya king'ang'i. Arutete kuri. Ndakwira ati yo ona kunina ndagika 3 yakinya uguo nda. Thina mundu amwikirite irio rimwe. Eona euraga nginya njogu. Angeotera wegucaga nyitetwo na mundu na guku kivute angaku. Kivute mundu ria watuikire waitaga andu muno na nduru. Ngai mwana ararutete akiricio kuri. Riu niki mwana urugite atiriri. Ndakwira ni murogi wa kabwere. Riu turugite ndeto icio ciothe twike atia twithukirire. Wa mutigakirire tondo kakirira mevia. Wana mareka gukunyita ni magakunyitira. Kirumi ni gigakinyira tucucu. By the way menya gwika rwimbo kainagwa no tigire ciana kirumi. By the way no kunikira kiarega gukuria kiria mwana waku. By the way na no wega. Tu wega gukunikira ni karega gukinyira we. Ni gikinyira ithuĩ ta family ri turakarĩte. Ndomereria baitu raguo voya muno. Guko ndirekara ndingekara guko ringi. Nĩ mũbango nginya indo kaba ngwĩre indo ici mbagi nĩ mũbango indo nguo ciakwa no nacio ndĩrĩ iratigarĩte kũ Ndiwe mũrĩu kũrĩa ndiragwo kũrĩa tiangĩre mbaĩ nĩ mũbango nguo tiangĩre Mũtingaria ume thondeka mũbango rĩu arambĩra mbĩkare gũkũ mbĩkarie kuo rĩngĩ ndũĩ asa tigambo ndeto indo ngwĩre Taru mami munjiari. Kuma my brother akua. Kwanza kama tweragwo ati ũhoro good thakame yao ĩkĩrĩtie ithimi na ĩkauna na nyamũ nyingĩ mũno gukiria yani wana ndithomagwa yani wanegwereta kwa beyond tukuona riu mevia no kwa makuthira mbere wa magiciaraga ngwe riu uria arekire kiko araruta mutumia ucio ni mumwece ucio matindaga nake manyitwo onthe nitumuwe aya mbaithe tigatuga manyitwe onthe wanajona no tu meke atiriri manyitwe onthe matigatu matigatureterere iru ni guku twe tutikwenda mathengi maitũ nĩ gũtũnyita guoko nimekĩte nawe mararutĩte kũ barua na Lucy Lucy Kuathiire kuruga cai kana nĩ kithere na mundu thire kuruga cai umite nĩ cai ũthire kũharĩra kana nĩ gĩthere ũrĩa na kũrĩa umite Kola gũthithio nĩ mwarimũ umĩte tiga kũgwĩra mwarĩ waku arathũkirio rĩu araugĩte Mũndũ akiuga aingĩre gũtũnyita mũko maitũ nĩ wega mũno nĩ gũtũnyita na kuona kĩrĩa kĩrona kwa cai Lucy mami akanyua cai thaa cigana Lucy Amuga
Kana bomo mwana wa banda. Kio waruga maga mengi uguo ni takwa ukurugaga. Mundu ndagikaraga mairite kidogo. Oikara. Ni wona gigite na kunduke waba. Use please bai ruo na uronie mamwe akwete kuendete gutie mundu taiba tawe ikara. Kumiria mwiruko. Mwanake wakwe na gukure kata nendo itu akua netukua takwa tondu ria kana kwa guku itura riri gute mundu nditoi we ne nie sigo itura riri kana urona mutumia nendo wakua aba Soketa gukua gabangi ni nyumura muria ng'ombe cia ndo guku ndakwira gute mundu nditoi guku uratura kwao niko nikabaru ambiete ngisaragia nawe ndakura ndakuria ni unjui we ni unjui wega uma suka kinya thi no karurumia niguo ure kana mo beti ndakwira urugamio baria inyuno nyumuri yetura riri ndakwira we ndo njui no nguringi ukandikiro mai mamboso kinyata we kinyona ndi mutumia ogu uranyona we kando ingete kwa maragia mundu agero mavetia ma ndakwira ngirire nyamaza halo kwa bro Mwangi uko kwa station nimekwambia unyamaze na ukae chini unanyanga iko hapa inanichezea ndakwira wikare thi hausiki kaa chini kwa vetia na tatusio rambe au ninjui wewe musoketa pia kana ninyi muranyamaria etura riri ngaoria ruse nwese mathani mangai iko ndominainiria kiongo na kurombere na kanywa si unaulizwa Haya. Ya mbere ndukage ngai wengi tigania. Ya kaire ndukagwetere tore ngai nethero. Ya kathatu ririkanaga muthenya wa thathatu wa mure. Ya kana te athogo na nyukwe. Ngwanu maice monthe. Ya gatano ndukoragane. Tamporugamire vau ate tauga renge ria gatano ndukoragane na riu Chokia kiu auru kiuria na riu na sasa Na kate. okay moraga niwe kwani nini wewe Oka ni wewe hiyo mama rugama kijana ninyo murathaka na ithwe wewe ambotige kaa chini kwanza kaa chini karati ukanda gikemo Nuraririkana mutumia uria muthuri wake rega gukua aba okay nidamuona mutumia ucio kuratuika ni kuragoragire muthuri wake na ndira suspect isindo ni nguo ciake ni kurarora okay so ngwendaga twara mundu uyu thiini arafu uke tumunyite ndukamake ucio ni wira wakwa sawa kijana simama haraka oka simama hapa jaribu kutoroka tuonane Ni ndio mnacheza na serikali. Ninyo murathaka na ithuĩ. Ni tukumuonia. Kuja. Tathondeka haha. Tuthie. Jaribu kitu. Sawa. Tideka haha thutha. Wewe mabusu. Haya, tugama haha mbere. Mugathia ngwere niwe nakuvando ritho irakinyete ngari kwa atiriri kana ni kwa mukuthie nake ugekarage nake na guku karuru moingi tondu riu guku ni agwitirwo ni andu baitho na ni toko turatina tukimugitira ndingithie na muragani
Wanani mbuga nwa mburage. By the way no guthiage na kuragira na kukaruru mogoca gona kuria ina. Nyanya riu ambatĩtie thakame. Na kwira mami na kwira thakame yakwa ndirathomeka. Ambatĩtio no korwa ni we araitirwe we thakame yaku engeva. Wadani enge nyamba tu. Sivyo. Ya, sivyo no oka. Karibu chief. Asante. Kwa mkalite kwe. Ai, tikwa twiciririe atiriri. Karibu twina ava ni kwa tukire na ava. Mukuru. Ni kwega. Ya, ino amuririkana. Ndangirikanira ri ndiramuonete. Wendo vecivu gitindo gamava ukava. Na ni kuora ndo thio ngathiti atia. Ugamava. Ukava. Yes. Takwa menya kira ndiira. Haiya, ukona muikara thi kuno boro. Hai, ndeto ci kwa chivu. Kona ndo ndezi onde mauna karu. Kwino boro. No korora nyitire ndeto kana. Riboti ndi nayo. Okay. Ruse. Toria gara ni kora thamite kana uturago guku. Kaka woka tondu muci wa bana uko kora mbie kurithia nyoka. Leu. Tatia ngwere wana no kawa gweta chivu tondu ta leu. Ana gatura kana tukirike kwa mamu amba kurumiro ne njoka aba. Atura uko tuko kondo anathie. Na ndakwa gacoka. Na by the way atiri. Urecira nginya nyomba ikindu ino. Atiri Ruse. Nguo ciaku na mbagi iku. Nyomba. Gotaragia na vinya. Nyomba. Tuona mario ngathetie urariganirwo atirire ni ndi wira. Yes. Ndasemene na mwanake na abakuite mbagi anga njira retwa anga ngirisi anga ngoroso. Ngirisi ni wakwa. Ni mwanake waku ena mbagi ici igiri nene. Cianguna ndina uma ni cia uyu. Ciumiritwe na bikibiki. Ruse. Koguo turacorerwo twikarite nthi wa. Ndenda kwira atiriri maitu. Nona nyumba ino maiyite endetie kila kitu nyumba ino etire kindu. Nginya ng'ombe iria irari kuria ri ona kaira tuke twendi cia biro ri narendetie ng'ombe icio. Temo murakuire indo. Oh, Igwe kwa bwa indo na kutamba imutie ndeto cio na ndire gwa ciana tamba ti civo kwindo na ciria kwina mucoro yava maitu mwanake ucio mugukita nake waku aca ona te mwingiru guku aca una uma mamu kwa bungi kora kwina plan muravangite na ciana ciaku mukaboteka aca nie ni raukite ngevi aca kate oneke akuite mibuko na uguku no ria ngianjirage nguo inyu uragwa sema inaka wa riu ni tha ici riu ndati mamu ni nona na kwina undu ratucorera ava gukaga gwa tukora yes koguo na au kana vikiviki yo ya murekia varia riu tugwika atiri ajia maitu amboti yo ukandike ripoti acha ndi kuthie ni raukite ndungiuga ngethire kumamu koguo wana ora na umenya wanyona abale uguo ni uhinga uma naguo sivyo no ere mwanake ucio ndi thaisi nuona andu aya maita my brother mamwena matukomora muzoro tukomuracorete kwenda kuthie nimekuthie nimekuthira mbere we maito ni nyumongani ndogo koguo na indo mamu nimwe murakire guku ona no igoro igwake indo ni raukite ngedi sivu gufati gwaku gwiko fidisi tokira sivyo rutai wira wa nyuri yani mamu no turutare wira tocio tokira ai no kire my brother ode tukana goko tathie twendeni sawa ime ketondora urebuca toco rwa mianga ndakwira gutire undu taumagiria Hivi kapike unaleke kwa sampuli yako tiga ndi tungita by the tuke tuthi wa riu ndakwira atiriri ngai aturutira wira kayo kiute kiama gutire mundu ugutuhutia handu tagongai mono boya upone to moro mundi uko tukuma moro mundi then sivyo tukuma beke tiga kumagawe na mbia limwe tikiaga 50 ana ngigo mini waoche ni kwa moro ngombe ana isi ni kwa moro ona kiiti ahane tari gucoka ri akatuka Reke ngwire kimwana tiga hau wikirithetio uguo kabla ifike jioni ugukorwo warikie ta BBC ngoja tu hapo Limu na kuongo cia muro maitu kona vitia na andu na tigo yambe teni no ugatisi yake no ugatisia your sister Ngwikisia my sister mukoraga mundu tokoraga uriko mukoraga mundu niye ha ningaora kwa uriko na baba kambe terere muji ongoja niye kabla
Ndoragite mundu Ndauraga mundu niyo na ngino mpite. Endelea kukataa. Kila ugo ukirite ndukarie. Ukwaria wega tiga kuoni. Leo bwana chifu kimetua kwa twakwira. Dunia ni kwa kwana gatiriri. Pia ino na gutumira ngiri 15. Ni uria no uramenya taru no nginya ukorwo wina safari nyingi. Taru kitho andu no nginya membia thie karurumo. Runo ndo taxi kana ngari na thimu ira cionthe ukuvura. Icio na rugendo ruru mbaitho no wana ino 15 nyene cira ne cia umunthi. Ni tugucoka tumongere cingite 10. Riu chief ruko uria nguonaga riu tondu my brother ndwise ugu kwathire ni kwathire ututethererie cira rino niguo tunyite haki yetu tondu riu my brother gukua gwake aitwo ni andu makienda mugunda niwa ni monaga atiriri kaundu ngwiciragia ongitikira utunyitirire ta witness itondu ndwise gutiundu tarero wa guku gwetu. Chief, I can promise you avatwa gutineria kuota. Ona ngwiciria ucio ni wira mwingi muno agukorwo arutite kana tutikoru ukiri mugunda munene. By the way avo vaina mugunda munene, yes. Nuthu avatu gutini wana tungutiniria yumirite ava barabarari. Riu ututethererie ukorwo we mwana wa prosecution na wena ivoto tondu we ni mbise no menya maundu mothe nwici wana warie gotire gutie mundu taka guthikiriria ningi we ni uramenya uria gwetha evidence wana no ongerere atiriri ku no kwa nyuri kwa chifu no kwage nginya na bangiri twara gotondu tugibanda bangi guku iguku nyumba no tongerere witi no yongerere still witi. By the way ndrona mutumio arabatara guikio nja na njira ciothe ene gugutuga kwina ciria ya kuragana gwake no urutire bangi tondu tukubangi ongiaga gwaku arafu wana gwi kindu no ture kindu kingi by the way that quota is yours half by the way na ndina sanga ndiranyitite ira good mundu ona gakabere ni mwega riu sangeyo ndingiaga evidence iyo ni ukatumirete guku si ni kweli riu na cira ucio ubane tora tengeria nikietha riri uthiri uria mbere uthiri hamwe na rigani ni gugutene. Yes na nginya wana marwa mundu ndwandika cingi cia kuona ni mutumia uyu ndai mundu mwega tu umenya ati gutiri na thina uriku ciana ni tukumenyerera ciana ni guthoma kwina mbia cia ciana cia guthoma gutiri undu wero wana riri atiriwe ti bwana niguo witikitwe tayari kwi ng'ombe icio ng'ombe rewa itaguko nitwe twina cio by the way na kaita tangi mubeo imwe yo nene cirera by the way kwina ng'ombe rauma lita 40 pande no niguo gutikambe gwicirwa utuika wagura gwitue tikuo ni tugukuretera tikuo I will do everything possible. Good riu twina we twi sawa. Thank you chief. Niko mukoro vinga murango ucio funga gari wacha ukai imefunguka. Riu murenda wa kovira njera uka na guku uka riu maitu ona niteka ndirakena muno ngigutwara njera no ngukuragia atiriri ni ugwitikira utuike muira wa cira uyu wa mabeni uratwe ni mabeni muire tu cwaku ni kwigirirwa arigirirwo kuringana ugu igwa kwa riwa no uona ndetu cio no ikorwo ni karigirirwa muire tu cwaku ndirona tama tondu ni ndiana mona uraganite ringi ni ndiana mona na ndirenda gukuria atiriri urona ta kongi obona ngora no miaka 5 ungima kume ungima nurona ta kongi manjera winukite kwaku ungima thiete guku na guku iguru ndenda wicirie wega ni itha witikira tuike muira kana uthi njera maundu ni aya maire ni gucagura